Kenya is currently mourning after a great heroine passed away this morning. Akenya nĩ monanĩte gũcakaya kũnene na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ thutha wa former minister and member of parliament Moses Kimunya gũtigwo nĩ mũtumia wake. Ndeto ĩno ĩkorirwo ĩkĩrekererio nĩ Amos Kimunya thĩinĩ wa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũhoro ũyũ nĩ ũmakĩtie andũ aingĩ. Amos Kimunya nĩ akũngũĩire mũtumia wake ta itugĩ rĩa hinya, ona ningĩ ta good example and empowerment kũrĩ atumia ona ningĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtumia wake akuire akĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Nairobi Hospital. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Amos Kimunya. It is with deep sorrow and humble acceptance of God's will that I wish to announce that this Tuesday morning at 3 a.m., my dear wife Lucy went to be with the Lord, while receiving care at Nairobi Hospital. She was key pillar in both my personal and political life. She contributed immensely to making our society greener through various initiatives and supporter of youth and women. Go well, our dear Lucy. We will miss you dearly. Further communication to follow. My deepest condolences to the family. May she rest in eternal peace.